We wĩ mwana wa Ngai na ndwagĩrĩirwo gũikaraga na mũikarĩre ũrĩa ũikaraga wa kũhinyĩrĩrio nĩ thũ. Ũretĩkia andũ, ũretĩkia maũndũ, ũretĩkia ciugo ciaririo nĩ maũndũ nĩ andũ a mabamĩrĩ manyu. Bwana Yesu asifiwe, Ngai witũ agocwo. Nĩ ndoka o rĩngĩ thĩinĩ wa media ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV, ndĩ mũhonoku nyendete Jesu. Rĩtwa nĩ Bishop David Kamau, mũtungatĩri na bishop wa kanitha ũyũ wa Christian Faith Revival Ministries, na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke ũyũ na nĩ tondũ ona wa media ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra mũrango na nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa gũtungata Ngai. Ngai witũ arokũrathima, director witũ Barũthi wa Thayũ, all the staffs a Barũthi wa Thayũ TV, all the media crew, the directors, the producers, all the staff, othe Ngai witũ aromũrathima na amwĩkĩre hinya mwerũ. Ona mwaka-inĩ ũyũ wa 2023 Ngai witũ amwerũhĩrie cioneki na hinya mwerũ. Nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Baba mwega na mũtugi na nĩwe mwathani na mũthamaki witũ, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mũnene wa anene, nĩ ndoka mbere yaku ndakwĩnyihĩria, ndagũtĩa, ndakũgoca mũno, ndacokia ngatho. Nĩ ndagĩgũthaitha na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ihinda rĩrĩ Jehova watũhe, ũrotuĩka ithe witũ wa kũrĩrathima. Mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri Ũrĩa wothe ũratuona na ũratũthikĩrĩria, ũromũrathima. Mũhingũre matũ ma mwĩrĩ na roho, mũhingũre maitho ma mwĩrĩ na roho, one, na aigue, na ataũkĩrwo. Na niĩ Jehova Ngai ũhumbe na wega waku, ũgitĩri waku, spiritually, physically, o na thĩinĩ wa mwarĩrie, njarie wendo waku na kiugo gĩaku. Na nĩkĩo ndahoya nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen, amen. Ngai witũ arogocwo. Happy New Year, Happy New Year, Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrakena nĩ kũgĩa na mweke ũngĩ mwega nĩ tondũ twĩrĩgaine o mwaka ũcio ũrathirire 2022 na rĩu twĩ January ĩno ya 2023. No nyende gũcokia ngatho tu nĩ tondũ wa Ngai nĩ ũrĩa aratwĩkĩire, ona nĩ tondũ wa ũrĩa atũhotanĩire na agatũkinyia mwaka ũyũ mwerũ. Nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ndĩ na part 2 ya ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrakũhete ya ũhoro wa ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ wa 2023 ĩrĩa tũraragia ũhoro wa Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro na mũcayo na ruo rwa andũ ake na nĩ okĩte nĩgetha atuohore na nĩgetha atũrathime na atũhingũrĩre mĩrango, atwaramĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũkĩte na part 2 ĩrĩa ĩraria ĩkaiga atĩrĩrĩ, prepare for the glory and the blessings of God. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũrata wakwa, nĩgetha ciĩranĩro cia Ngai ikinyanĩre na kiugo kĩa Ngai gĩkĩke mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ harĩ makinya na nĩ harĩ tũmaũndũ tũrĩa Ngai abataraga wĩke nĩgetha nake eke part yake. Na mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte nĩgetha Roho wa Ngai aratũteithia nĩgetha ũhote gũtaũkwo na kũmenya nĩ atĩa tũgwĩka na nĩ atĩa tũgũikara nĩgetha kĩĩranĩro kĩu kĩa Ngai gĩkinyanĩre. Ta ũrĩa erire ndungata yake Johana thĩinĩ wa Revelation chapter 3 verse 20. Kiugo o toguo kĩraria thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ithatũ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ, noguo na rĩu Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, Jesu akoiga, ndũgamĩte mũromo-inĩ, ndũgamĩte mũrango-inĩ. Jesu aroiga na nĩ aratwĩrire atĩ nĩ okĩte, nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ na nĩ okĩte nĩgetha atũrathime, atwarũmĩrie mĩhaka, atũgarũranĩrie mĩtũrĩre, tũtige gũtũra ũkombo-inĩ wa Misiri, tũtige gũtũra ũkombo-inĩ wa Firauni mũcukani, atũtige gũtũra tũhinyĩrĩirio nginya kĩmũtũrĩre. No akoiga atĩrĩrĩ, nĩ okĩte no e mũrango-inĩ. Atonye mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ, ahingie macio akwĩrĩte macio abangĩte gwĩka-rĩ, no nginya ũmũhingũrĩre mũrango thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ririkana wĩna mũndũ hakuhĩ ũmwĩre no nginya ũhingũrĩre Jesu mũrango. Haleluya. No nginya ũhingũrĩre Jehova Ngai mũrango nĩgetha oke ahingie. O ta ũrĩa aroiga, hoya nĩ ũkũheo Mathayo mũgwanja mũhari wa mũgwanja. Hoya nĩ ũkũheo, matha nĩ ũkuona, ringaringa mũrango nĩ ũkũhingũrwo. Na nĩguo rĩu Jesu aroiga, ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩũringaringa, nake mũndũ aigua mũgambo wakwa ahingũrĩra-rĩ, nĩ ngũtonya. Ngai witũ nĩ okĩte tondũ nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ ta mwaka ũyũ, ta bũrũri, ta kanitha, ta famĩlĩ, ta o mũndũ kĩũmbe. Nĩ aiguĩte ihoya rĩaku, nĩ aiguĩte makaya maku, nĩ aiguĩte merirĩria maku, no rĩu e mũrango-inĩ akĩũringaringa. Nĩgetha nawe ũmũhingũrĩre oke mũrĩanĩre. Ĩ ti ũndũ mwega kũrĩanĩra na mũthamaki, na ti mũthamaki tu wa Kenya kana wa Amerika, nĩ mũthamaki wa athamaki, mũnene wa nene. Aroige mũrango-inĩ nĩ aharĩirie gũka, ũhingũre mũrango wake nĩgetha oke mũrĩanĩre nake. You dine with the Lord of Lords. Ũndũ ũcio nĩguo aroiga atĩrĩrĩ, nĩwe rĩu ũhingũre mũrango nĩgetha atonye ahote gũikara mũtũrĩre-inĩ waku, mũrĩanĩre nake. Nawe mwatua kũrĩanĩra na mũthamaki wa athamaki, to ũguo nĩ mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, nĩ mũtũrĩre ũngĩ wa magegania, nĩgetha nĩ aroiga ũmũhingũre rĩu mũrango. Nĩ okĩte tondũ oigĩte nĩ aiguĩte ũgĩkaya, nĩ aiguĩte ũkĩmũthaitha, nĩ aiguĩte ũkĩmũhoya. O ta ũguo tũraigua ũhoro ũcio wa Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩake tũraiguire Aisiraeli me bũrũri wa Misiri, na agĩũka agĩtũma ndungata yake Musa agĩthiĩ akĩmũkũra, akĩmakũra. Na rĩu nĩ aiguĩte na nĩ okĩte, no nĩ atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩharĩrĩrie ũhingũre mĩrango, mũrango nĩgetha Ngai oke atonye mũtũrĩre-inĩ waku, akũgarũrĩre mũtũrĩre, akũrute ũkombo, akũgarũranĩrie mũikarĩre, akũgarũranĩrie kĩrĩro gĩaku gĩtuĩke gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo nĩguo twaigua atĩrĩrĩ, Kũguũrĩrio ithatũ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ, atĩ Jesu ndũgamĩte mũrango-inĩ nĩguo aroiga, na mũndũ o ngĩũringaringa, na mũndũ wothe aigua mũgambo wakwa ahingũrĩra, nĩ ngũtonya ndĩanĩre nake na njikare nake. Koguo nĩkĩo njũkĩte ũmũthĩ nĩgetha atwaranĩrie na Roho wa Ngai. Nĩ aragũtara ũrĩa ũngĩhingũra mũrango nĩgetha Jehova Ngai atonye, Jesu atonye mũtũrĩre-inĩ waku, a overtake kũrĩa ũtũire ũhinyĩrĩirio nĩ thũ, Jesu oke. Ta ũrĩa bũrũri wa Kenya hĩndĩ gwatũraga ona gũtuĩka aingĩ aitũ tũtiakĩrĩ ogĩ na angĩ tũtiakĩrĩ aciari, tũikarĩirwo nĩ akoroni matũraga matũhinyĩrĩirie, makatũnyariraga, makoyaga bũrũri witũ, indo citũ, ũtonga witũ. No nĩ hakinyire handũ gũkĩgarũranio, gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na wĩyathi na andũ magĩcokerio bũrũri wao, makĩanjia kwĩyatha na makĩanjia kũrĩa maciaro na matunda. Onake Ngai nĩ okĩte nĩgetha agũkũre ũkombo-inĩ ta ũrĩa akũrire Isiraeli, akũrehere wĩyathi na nĩgetha ũrĩage maciaro ma bũrũri. We wĩ mũndũ wa Ngai, we wĩ mwana wa Ngai, na ndwagĩrĩirwo gũikaraga na mũikarĩre ũrĩa ũikaraga wa kũhinyĩrĩrio nĩ thũ, kana Isiraeli arĩa matũraga mahinyĩrĩirio nĩ thũ ciao Amisiri. Marĩ andũ a Ngai, andũ amũre, rũrĩrĩ rũthure, ta ũrĩa First Peter ĩroiga igĩrĩ, rũrĩrĩ rũthure, rũrĩrĩ rwamũre, no nĩ matũire mahinyĩrĩirio. Nawe nĩ ũtũire ũhinyĩrĩirio, no nĩ harĩ na bata, tondũ ona rĩrĩa Musa, Ngai atũmaga Musa athiĩ akĩra andũ, ĩtĩkĩrai nĩgetha muoe rũgendo mumagare mũthiĩ kũrĩa Ngai arenda. Korwo matioire makinya, matingĩathire kũrĩa Ngai endaga. Onawe Ngai nĩ okĩte nĩgetha akũtare na akuonie ũrĩa ũngĩhingũra mũrango nĩgetha ũhote Ngai oke atonye ahote gũkũhingũra mũrango. Na Jesu akoiga thĩinĩ wa Luka 4 mũhari wa 18, Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩgetha njũke hunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega, njuge athĩni mohorwo, arĩa matũire mahinyĩrĩirio mohorwo, na arĩa ohe mohorwo. Ona rĩu nĩguo okĩte, no rĩu no nginya ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda, kana ũhingũre mũrango nĩgetha oke. Toguo twaigua Revelation Kũguũrĩrio ithatũ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ, atĩ Jesu aroiga, ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩũringaringa, mũndũ aigua mũgambo wakwa ahingũrĩra, nĩ ngũtonya tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nake. Koguo thĩinĩ wa Thama ithatũ mũhari wa ithatũ nĩ ngwenda tũhathome. Thama ithatũ mũhari wa ithatũ. Thama nĩ Exodus, ama kwa Kiswahili ni ile inaitwa Kutoka tatu. Thama ithatũ mũhari wa gatatũ nĩho hena ndũmĩrĩri ĩno, nĩho mũtwe wa ndũmĩrĩri ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, prepare for glory and the blessings of God. Ũrĩa ũngĩhota kwĩharĩria nĩgetha Ngai ahingie kĩĩranĩro kĩu aratwĩrĩra kĩa mwaka ũyũ gũthiĩ na mbere, atĩ Ngai nĩ okĩte nĩgetha atũgarũre mĩtũrĩre ĩtige gũtuĩka ya ũkombo, ĩtuĩke ya wĩyathi, ĩtige gũtũra ya thĩna, ĩtuĩke ya kĩrathimo. Thama ithatũ mũhari wa gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ ngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye ũrĩa menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Verse 4, nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho, egũkerũra naho nĩguo one, naho nĩguo one wega rĩ, we Ngai agĩkĩmwĩta e kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũgĩe na ũhoro wa gũthiĩ kwĩ Ngai, ũcokerere Ngai. Musa hĩndĩ ĩno arĩ werũ-inĩ nĩ kũrĩithia arĩithagia, arĩ busy akĩrĩithia ng'ondu cia Jethro, na ithuĩ twĩ busy maũndũ-inĩ mangĩ. No nĩ aroiga atĩrĩrĩ, no nginya ũkerũre, no nginya rĩu ũcenjie onawe meciria, wambe ũcenjie mũtũrĩre ũrĩa ũrathiaga, kũrĩa ũrĩa mĩhang'o ĩrĩa ũtũrĩte nayo, cokerera Ngai. Mũhari wa gatano. Agĩkiuga atĩrĩ, nĩ Ngai ũrera Musa, Ngai agĩkiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Ĩni, point ĩngĩ nĩ atĩ Ngai nĩ aratwĩra tũrute iratũ. Jehova aroiga ruta iratũ icio ũtũraga nacio nĩgetha mũhote kwaranĩria na Ngai. Nĩ ũndũ harĩa Ngai akoragwo, mũtũrĩre wa Ngai nĩ mũtheru. Ngai nĩ mũtheru, endaga mũndũ ũreyaũra. Wĩyaũre maũndũ, wĩyaũre ona mehia. Cokerera Jesu, we ũtoĩ Jesu. Ũka kwĩ Mwathani, tondũ aroiga Mathayo 11:28, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogete na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmwaũra, nĩgetha akũhe mũtũrĩre mwerũ. Cokerera Ngai. Musa nĩguo erirwo, aoka kwĩ Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ, ruta iratũ ciaku magũrũ Musa, nĩgetha tondũ hau ũrũngiĩ nĩ hatheru. Ngai nĩ mũtheru na ndenda mehia. Na ikorwo harĩ ũndũ ũkwenda Ngai akũhingĩrie, korwo nĩ harĩ ũndũ ũrenda Ngai akinyanĩrie ona ciĩranĩro icio ciake mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai nĩ mũtheru, nĩ arenda ũtheru. Ruta iratũ, tũrute iratũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Verse 6, ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, thama ithatũ mũhari wa gatano wa gatandatũ, ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Iburahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩĩhitha ũthiũ, tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyarirĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akabuurũ akuo, tondũ nĩnjũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ nĩnjikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre. Kĩndũ kĩrĩa Ngai arenda wa mbere nĩ ũ create time yaku na Ngai. Musa nĩ kũrĩithia arĩithagia, arĩ busy akĩrĩithia. Onawe wĩ busy na maũndũ maingĩ, no Ngai nĩ arenda ũgĩe na time nake ũmũkuhĩrĩrie. Aroiga kuhĩrĩria nĩ ngũgũkuhĩrĩria. Akoiga atĩrĩrĩ ningĩ, Musa rĩrĩa amũkuhĩrĩirie, Ngai nĩ amwĩrire icio ciaku ciĩ magũrũ nĩgetha twaranĩrie. Maandĩko makoiga Musa aruta iratũ nĩ ainamĩrĩire na akĩ worship Ngai. Onawe Ngai nĩ arenda point ĩngĩ ũrute iratũ, wakuhĩrĩria Mwathani, wathiĩ nyũmba ya Ngai, wathiĩ watuĩka wa kũrũmĩrĩra wega wa Ngai, ona wetĩkia ndeto njega ya Ngai, nĩ arenda ũrute iratũ. Kũruta iratũ nĩ kwĩyaũra maũndũ, ũrute mathĩna, maũru mũtũrĩre-inĩ yaku, mehia na mahĩtia. Andũ mena maũndũ maingĩ na nĩmo maragiria Ngai atwĩtĩke. Thĩinĩ wa Isaya 59 mũhari wa mbere aroiga atĩrĩrĩ, Jehova ti kũigua ataiguaga mahoya manyu, na ti kũmũteithia atangĩmũteithia, no nĩ tondũ wa mehia nĩmo magiragia. Na nĩho Musa erirwo atĩrĩrĩ, hau ũrũngiĩ Musa, ndũgakuhĩrĩrie, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ tondũ hau nĩ hatheru. Na Musa nĩ arutire. The Bible says, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ arutire, agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩ worship Ngai. Rekei tũrute iratũ magũrũ andũ a Ngai. Rekei tũrute iratũ cia mehia, ona cia waganu, cia maheni, iratũ cia ũhoro ũcio wa kwagarara watho wa Ngai, iratũ cia ũthũ, nĩ tũtũire na ũthũ. Ngai witũ ndatu, roho wa Ngai ndatungataga nyũmba ĩna gĩko. Musa erirwo ruta iratũ nĩgetha twaranĩrie na Ngai. Nĩ arakwarĩria na nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ waku, no no nginya ũrute iratũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa Hana atũraga kĩgongona-inĩ arĩraga nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, nĩgetha Ngai amwehererie kĩnyarirĩko na kĩrĩro kĩrĩa atũraga nakĩo. Onawe nĩgetha Ngai akwehererie kĩnyarirĩko na kĩrĩro. Hana atũraga ahoyaga e wika, acaragia Ngai e wika. No Ngai nĩ akinyirie handũ akĩteithia Hana na akĩmũmenyithia nĩ arabatara mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Samueli wa mbere 1:12, Ngai agĩ connect Hana na Samueli. Hana atũraga agiĩkaga e wika, no nĩ hakinyire handũ Ngai akĩmũhe mũthĩnjĩri wa kũhota kũmwarĩria kiugo gĩa kĩrathimo. Nĩ ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ kanitha, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga Hana nĩ atũrire mĩaka mĩingĩ anyariragwo na athĩnĩkaga, no rĩrĩa rĩothe amenyire na akĩgĩa na connection na mũndũ wa Ngai, makĩgĩa na conversation, mũndũ wa Ngai mũthĩnjĩri Ngai Eli amwarĩirie kiugo akĩmwĩra Jehova Ngai arokũhingĩria. Samueli wa mbere 1:12. Na hau nĩho harĩ mũthia wa kĩrĩro na kĩnyarirĩko kĩa Hana. Na nĩkĩo Ngai nĩ atwĩrĩire maũndũ mega, no nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai ya kwaria kiugo na kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩrĩa Ngai ahũthĩrire Eli akĩaria kiugo gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Hana. Rĩrĩa Korinelio atũraga athĩnĩka, aheaga Ngai andũ indo ciake, agatũra ahoyaga Ngai na agatũra ecukumaga na erutagĩra wĩra mũno. No Ngai nĩ akinyire handũ akĩmwĩta thĩinĩ wa atũmwo ikũmi, atũmwo ikũmi hau ĩmwe, akĩmwĩra, Ngai akĩmũiguĩra tha mũno, akĩona atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩu nĩ ngwenda kũmũrathima, nĩ ikinyĩte hĩndĩ. Toguo ndĩrakwĩra Ngai nĩ akinyĩte hĩndĩ ya gũkũrathima, no nĩ harĩ na cabi arakũnengera nĩgetha ũhote kũhingũrĩra kĩĩranĩro ciĩranĩro icio cia Ngai nĩgetha ikinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩho Korinelio Ngai akĩmũtũmĩra mũraika akĩmwĩra, tũmana kwĩ mũthuri wĩtagwo Simoni Peter, ũcio oka nĩwe ũgũkwarĩria kiugo na nĩ egũkwĩra ũrĩa Ngai endaga. Na nĩguo Korinelio ekire, agĩtũmanĩra Peter. Peter oka Oka arĩ mũndũ wa kawaida no arĩ ndungata ya Ngai. Na nĩ aririe kiugo, aria kiugo mũtũrĩre wa Korinelio ũkĩrathimĩka. Nĩ tondũ Korinelio nĩ atũraga arutaga indo ciake, mĩhothi yake na maũndũ mothe na agateithia athĩni. Nĩ atũraga ahoyaga no ndarĩ na mũthĩnjĩri Ngai. Ndarĩ na ndungata ya Ngai. Na nĩkĩo Ngai amwĩrire ĩtũmanĩra mũthuri wĩtagwo Simon Peter ũmwĩte nĩgetha oke akwĩre ũrĩa ndĩrenda. Na nĩho kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa atũmwo icio ikũmi, Ngai akĩra Korinelio, tũmanĩra Peter ndungata yakwa oke akwĩre kiugo. Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ Second Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ point o ĩyo ya gatatũ ya gũkorwo na ndungata. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, Second Chronicles 20 verse 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, athĩkagĩra Ngai nĩgetha ũhingũrĩre irathimo ciaku. Wenda irathimo ici Ngai atwĩrĩire cia mwaka ũyũ cia gũtwerũhĩria maũndũ na gũtũhingũra ũkombo na gũtũrathima na gũtũtheremia, ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai. Thĩinĩ wa Second Chronicles 20 verse 20 ũhoro wa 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 maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mĩrongo ĩrĩ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ, athĩkĩra Ngai, ũtuĩka wa gwathĩkĩra Ngai. Kũrĩa ũraremeire Ngai rĩu garũrũka, anjia gwathĩkĩra Ngai, ũcoke, no nyende tũthome kiugo kĩu, ũcoke wathĩkĩra Ngai, wathĩkĩra Ngai ũcoke ũtĩe ndungata cia Ngai, ũcoke ũtĩe ndungata cia Ngai. Chronicles, Second Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ mĩrongo ĩrĩ, mũhari mũhari wa mĩrongo ĩrĩ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, Second Chronicles chapter 20 verse 20. Nao makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maagwatire gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, Ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda, o na inyuĩ andũ arĩa andũ arĩa mũtũũraga Jerusalemu. Ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu, na nĩmũgũtũũra mwĩhandĩte, ningĩ ĩtĩkiai anabii ake, na nĩmũgũtũũra mũgaacĩire. Nĩ wega gwĩtĩkia na gwathĩkĩra Ngai na kũiguaga Ngai. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũgacĩra, nĩ ũkũgacĩra. Na ningĩ ũigue ndungata cia Ngai, ũgĩe na ndungata ya Ngai, mũnabii wa Ngai, ũrahota, mũthĩnjĩri Ngai, ũrahota gũkũhe kiugo na ũkamwĩtĩkia na ũkamũtĩĩa, ũcio nĩwe ũrĩaragia kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Ũguo nĩguo ndungata ya Ngai, mũthamaki Jehoshafatu arĩirio nĩ Ngai ere andũ a Ngai atĩ ĩtĩkiai Ngai, Jehova Ngai, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 mũhari wa 20. Atĩ Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, Ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda o na inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Jerusalemu, ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu, na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Nĩgetha wĩhande nĩ ũrabatara gwĩtĩkagia Ngai. Oya ikinya rĩa gwĩtĩkagia Ngai. Tiga gwĩtĩkagia arogi na aragũri na arĩa mareĩta anabii na ti anabii, nĩ aragũri makahũthĩra kiugo kĩa Ngai. Wachana nao. Athĩkĩra Ngai, ĩtĩkia Ngai, tigana na thĩna. Ĩtĩkia Ngai mũndũ wa Ngai tigana na thĩna. Tiga gũthiĩ tũngurunga tũngĩ tũrathiĩ na gũkũ atĩ nĩ kũthiĩ mahoya atĩ kũrĩ andũ arĩa maretua nĩ ahoyanĩri. Thiĩ nyũmba ya Ngai. Wenda gũthiĩ mahoya maku ma kũhoya na kwĩhinga, thiĩ harĩa Ngai egũteithia, kĩrĩma-inĩ kũrĩa Ngai egũteithia. Na bũrũri wa Kenya nĩ tũrathimĩtwo mũno twĩna Ngai nĩ atwaramĩtie, twĩna matũra makĩtwo ma andũ a Ngai kũrĩra nĩ ũndũ wa mahoya na kũhinga. Waigua nĩ ũgũthiĩ Katoro, waigua nĩ ũgũthiĩ Heavens Gate, waigua nĩ ũgũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, no tiga gũthiĩ tũnyũmba twĩho tũrathiio ũkerwo nĩ mahoya atĩ ũrathiĩ kũhoerwo na nĩ kwa aragũri na arogi, kũngĩ marahũthĩra mahinya ma majini, kũngĩ marahũthĩra mahinya ma ũrogi. Tigana na maũndũ maingĩ. Ĩtĩkia Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20, 20 Mũhari wa 20 koiga atĩrĩrĩ, ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu na nĩ mũgũtũra mwĩhandĩte. Ũraga kwĩhanda tondũ ndũretĩkia Ngai, ũretĩkia andũ, ũretĩkia maũndũ, ũretĩkia ciugo ciaririo nĩ maũndũ nĩ andũ a mabamĩrĩ manyu, ũretĩkia ciugo ciaririo nĩ arogi, kana mũndũ ũngĩ agĩkwarĩria kiugo mũrutaga wĩra nake kana mwonania handũ atĩ we ndũnjũĩ nĩ ũkũnyona, mũtũrĩre waku ndathi kũũthũkia, ndathi gũthũkia marriage na wĩra waku. Tiga gwĩtĩkia ciugo icio, ĩtĩkia Ngai. Wetĩkia Ngai na nĩ ũkwĩhanda. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake na nĩ mũgũtũũra mũgacĩire. Anabii a Ngai mekuo. Na ndũkanjĩre atĩ anabii nĩ mathirire Kana gũtitũraga andũ ama Ngai we ũkiuga ũguo ũrahana ta mũndũ wetagwo Jeremia he handũ Elijah, sorry, Elijah, he handũ hakinyire Elijah thĩinĩ wa thamaki wa mbere, First Kings 18, akiuga ekwenda gũkua atĩ tondũ anabii a Ngai nĩ athiru. Ngai akĩmwĩra aca, nĩ ndĩtigĩirie anabii akwa ndungata ciakwa 7,000 matarĩ metukania na gwĩthahia nĩ mĩhianano ya Baali. Ona rĩu Ngai nĩ etigĩirie. Ndũkoige atĩ gũtirĩ andũ a Ngai, gũtirĩ anabii a Ngai. Mekuo, kwĩna ndungata cia Ngai, kwĩna ahunjia ma, kwĩna athĩnjĩri Ngai, kwĩna anabii a Ngai. Na nĩkĩo ũrerwo ĩtĩkia Ngai na nĩ ũkwĩhanda. Ningĩ ĩtĩkia anabii ake na nĩ mũgũtũra mũgacĩire. Wenda kũgacĩra, if you want to if you want to prosper, if you want to prosper, believe in the servants of God. Ngai, andũ a Ngai mekuo. Koguo point ĩyo ya gatatũ nĩyo twaiga, ĩtĩkĩra kũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai ta Eli akwaragĩrie kiugo gĩa kĩrathimo nĩgetha akahingũraga irathimo ciaku. Ĩtĩkĩra kũgĩa na ndungata ya Ngai ta Korinelio ũrĩa erirwo ete Petero arie kiugo. Ĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai, Second Chronicles 20 verse 20, athĩkĩra Ngai, ĩtĩkia Ngai wĩhande. Ĩtĩkia andũ a Ngai anabii na nĩ ũkũgacĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ harĩ na ũhoro wa gwĩtheria thĩinĩ wa Joshua. Point ĩngĩ ya kana nĩ gwĩtheria. Wĩtherie. Andũ a Ngai, reke ndĩmwĩre, mahinda marĩa tũrĩ nĩ maritũ, no no kũhoteke gũikara na ũtheru na ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ kiugo gĩa kiugaga atĩrĩrĩ, ti hinya kana ũhoti witũ, ti tondũ wa ũgĩ witũ, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai na ũndũ wa ũhoti wa Roho wake Mũtheru agatũtheragia. Jesu oigire ciugo iria ciakwa ndĩramũhe nĩ cia kũmũtheragia. Koguo point ya kana nĩ rĩrĩ, reke twĩtherie. Twĩtherie. Joshua hĩndĩ ĩmwe makinya rũĩ rwa Jorodani nĩ marĩ werũ-inĩ na Ngai nĩendaga kũmaringia ta ũrĩa arenda gũtũringia tume mũkuru wa thĩna, tume mũtũrĩre-inĩ wa kũnyarirĩka. No nginya tũringe mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Ona Isiraeli merirwo mũkũrutwo Misiri mũtwarwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Kanani. Nĩ makinyire handũ magĩkorana na rũĩ rwa Jorodani. Na rĩrĩa makinyire hau, Ngai akĩra Joshua arĩrie andũ aya, tondũ hĩndĩ ĩyo Musa nĩ eherete, nĩ Joshua warĩ ho. Akĩra, Ngai akĩra Joshua, ĩra andũ aya thĩinĩ wa Joshua 3 mũhari wa 5, metherie na meyamũre, meyamũre thikũ ithatũ, thikũ igĩrĩ, ya gatatũ, tondũ nĩ mekũringa Jorodani. O nawe Ngai nĩarenda gũkũringia mũkuru wa thĩna, mũkuru wa kũnyarirĩka, mũkuru wa ũkombo, no nĩ arenda wĩtherie ũtanaringa Jorodani, ũtanaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai nĩ arenda wĩtherie. Ngai akĩra Joshua, ĩra andũ aya ũmũthĩ na rũciũ metherie. Nĩ ngwenda wambĩrĩrie ũmũthĩ, mũrata wakwa, wĩtherie, wĩyaũre, ĩra Ngai ndekera, njaũra mehia mothe, maũru mothe, ona kũrĩa wanarĩria ndungata cia Ngai ũru. Hera na wahota ũkore ndungata ya Ngai kana ũmĩhũrĩre thimũ, mĩre nĩ ngwenda ndungata ya Ngai ũndekere nĩ tondũ wa handũ twacokanĩirie kana ngĩkwarĩria ũru. Ũhoe ũrekeri, wĩtherie, wĩyaũre, ona kũrĩa wanahĩngĩcana na aciari, wĩyaũre, ona kũrĩa ũĩ andũ mũhĩngĩcanĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũgĩthiĩ mbere ya Ngai gũtwara igongona rĩaku, angĩkorwo he andũ mũhĩngĩcanĩte, amba ũtige igongona ũthiĩ mũiguithanie. Angĩkorwo mũtiguithanagia na mũtungatĩri, amba ũtige maũndũ maingĩ, caria mũthĩnjĩri Ngai, mwĩre nĩ ũkwenda mwaranĩrie na mũthondeke mwaka ũyũ mwerũ, na nĩgetha wĩyaũre na ũtherie ta ũrĩa Joshua erire andũ a Ngai, mwĩtheriei ũmũthĩ na rũciũ. Tiga gweterera rũciũ, oya thimũ, ona twarĩkia oya thimũ, hũrĩra ũcio mũtũrĩa na thĩna nake, hũrĩra ndungata ya Ngai, hũrĩra mũciari, hũrĩra mũrata ũcio mũtũraga mũtaranagĩria, ũcio wa blockire na gũtirĩ ũndũ mũnene agwĩkire. Ona korwo no ũndũ mũnene no ũrekere, kaĩ Jesu atarekeire arĩa mamũnyaririre? Wĩtherie. Joshua akĩra andũ, mwĩtheriei ũmũthĩ na rũciũ nĩgetha tũkaringa Jorodani. Na nĩho ona rĩrĩa mathiaga ũguo magĩthambia nginya nguo ciao magĩtheria, nake Jesu nĩ aroiga ona rĩu wĩtherie nĩgetha agĩũka mũtũrĩre-inĩ waku akore wĩtherete, tondũ Roho Mũtheru ndaikaraga nyũmba ĩikarĩtwo nĩ ndaimono na caitani, na ndaikaraga nyũmba ĩ gĩko. Aroiga mĩĩrĩ itũ nĩyo hekarũ ya Ngai thĩinĩ wa Korintho. Akoiga mĩĩrĩ itũ nĩyo hekarũ na Roho wa Ngai nĩkuo atũraga. Roho wa Ngai ndaikaranagia na gĩko. Wĩyaũre, wĩtherie, ĩyo nĩ point ya kana. Wĩtherie, wĩyaũre toguo Joshua erire andũ, mwĩtheriei nĩgetha tũkahota kũringa Jorodani, Jehova atwarane na ithuĩ. Ona ithuĩ nĩtũraringa Jorodani cia mathĩna, cia kũhinyĩrĩrĩka. Mwaka ũyũ nĩguo Ngai aroka gũtũringia Jorodani, atũrute kĩnyarirĩko-inĩ na gĩthĩnĩko-inĩ, ona mĩrimũ. Wĩtherie, ona hĩndĩ ĩno wĩ thibitarĩ kana wĩ mũciĩ, Ngai akũigĩte hau nĩgetha ũhote kũgĩa na ihinda na Ngai. Wĩyaũre, wĩtherie, wĩitũrũre, wĩtherie, ũnyihĩre Ngai, na nĩgetha ũcokerere Ngai, na nĩgetha agũkĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na waima hau gĩtanda-inĩ, na waima hau ndwari-inĩ na thibitarĩ, ũmenye ũraima ho na gĩtũmi kĩa Ngai. Koguo Ngai witũ nĩ aroiga wĩtherie na wĩyaũre nĩgetha ũikare wega. Akoiga wega thĩinĩ wa Galatia ithano kwambĩrĩria 15, atĩ tũtigane na njĩra cia mwĩrĩ cia mehia, nĩ tondũ merirĩria ma mwĩrĩ nĩ tũmoĩ o wega, nĩ ma ũmaraya, ũtharia, ũnyui wa ũrĩu, ona gũthiĩ kũrĩa kũinagĩrwo nyĩmbo citagĩrĩire. Ta ũhoro ũcio nĩ ũhinyĩrĩirie andũ aingĩ mũno, nginya andũ a Ngai maratũra mathiaga mĩkawa ĩretwo mĩkawa na nĩ irabu, mũgathiaga kũu kũinaga nyĩmbo itagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga macio ti maciaro ma roho, nĩ maciaro ma mwĩrĩ. Akoiga tigana na maciaro ma mwĩrĩ, ciarĩra Ngai maciaro mega ma wendo, ma kũiguana, ma thayũ, ma gũtugana, ma gũkirĩrĩria, ma kũiguanĩra tha, ma gwĩkaga wega. Mau nĩ maciaro marĩa Ngai arenda wĩyaũre, tigana na maciaro ma mwĩrĩ. Garũrũka rĩu mwaka ũyũ, ihinda rĩrĩ, tiga gũthiĩ njĩra ĩyo ya mwĩrĩ, thiĩ njĩra ya roho, ya thayũ na wendo na gĩkeno na gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana wega, nĩgetha Ngai witũ, ngoro yaku yathera, Roho wa Ngai nĩ egũka na nĩ ekũruta wĩra. Musa onake hĩndĩ yakinyire Ngai akĩmwĩra, ndĩrenda gũkũhe watho na ndĩrenda gũkũhe mawatho ũhe andũ aya Ngai, no nĩ ngwenda wĩre andũ aya metherie na meyaũre nĩgetha tũgacemania kĩrĩma-inĩ. Thama 19 mũhari wa 10 na 11, Ngai akĩra Musa, ĩra andũ aya metherie nĩgetha tũkaranĩria nao nĩgetha ndĩmahe ndĩmonie ũtugi wakwa. Ngai nĩ arenda gũkuonia ũtugi wake, nĩ arenda gũkuonia riri wake mwaka ũyũ, nĩ arenda gũkuonia hinya wake mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ arenda gũkuonia ũtugi wake ona gĩthomo-inĩ gĩa ciana ciaku, nĩ arenda gũkuonia ũtugi wake ona thĩinĩ wa ministry, ona thĩinĩ wa call we mũhunjia ĩrĩa watũra ũtũraga wĩtagĩrwo, ona we mũini wa nyĩmbo cia gũtungata Ngai. Ngai nĩ arenda gũkuonia riri wake na ũtugi wake ũtwaranage hamwe nawe. Na nĩkĩo erire Musa thĩinĩ wa Thama, akĩra Musa, wenda ndwarane nawe no nginya mwĩtherie, to nĩgetha gĩtugĩ gĩakwa kĩa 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 gĩtugĩ gĩakwa gĩtwaranage kĩa itu gĩtwaranage na inyuĩ mũthenya, na gĩtugĩ kĩa mwaki gĩtwaranage na inyuĩ ũtukũ, tondũ ndĩrĩkorwo hamwe na inyuĩ, no no nginya mũkorwo mũrĩ atheru. Mwaga gũthera, ndigũtwarana na inyuĩ, nĩ ngũmũnina. Nĩgetha wone ũtugi wa Ngai ũtukũ, wone riri wa Ngai na mũthenya, wone riri wa Ngai ũtukũ na mũthenya, ĩtĩkĩra gwĩtheria. Nĩguo Ngai erire Musa, ĩtĩkĩra andũ aya thĩinĩ wa Exodus 19, Thama 19, 10 to 11. Ngai akĩra Musa, ĩra andũ aya metherie thikũ ithatũ, nĩgetha thikũ ya gatatũ nĩ ngoka na hinya wakwa na nĩ ngamonia riri wakwa. Ona Ngai nĩ arenda gũkuonia riri wake. Wĩtherie, wĩyaũre, we wa backslide, cokerera Ngai nĩgetha wone ũtugi wa Ngai, wone riri wa Ngai agĩũkĩra maũndũ manene, wone Ngai agĩgwĩkara maũndũ ma magegania, tondũ oigĩte nĩ okĩte gũkũgarũranĩria, gũkũrutĩra ũkombo-inĩ. Johana nĩ atũmirwo atũmwo thĩinĩ wa Luka ithatũ kuma 1 nginya 6, akĩrwo atĩrĩrĩ, Johana, ĩra andũ, thiĩ ũthondeke njĩra, andũ marũngarie njĩra, akĩra wĩtheriei, wĩharĩriei, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte. Johana akĩarĩria andũ, agĩtũmwo ambe athondeke njĩra. Ona ni Ngai andũmĩte ndagĩka nĩgetha ngwĩre wĩharĩrĩrie, tondũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mũnene. Thĩinĩ wa Luka ithatũ 4 nginya 6 nĩho Johana erire andũ, ũkai mũrũngarie njĩra cia Ngai, thondekai njĩra ing'aratua, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkĩte. Kristo atanoka gũkũra andũ, Johana nĩwe wambire gũka. Ona ithuĩ na arĩa angĩ anabii a Ngai, ndungata cia Ngai, nĩ tũtũmagwo na nĩ twĩragwo tũke tũkwĩre wĩtherie, wĩharĩrĩrie. Toguo Ngai atũmaga Musa, agatũma Joshua, agatũma Johana gũkwĩra wĩtherie, wĩharĩrĩrie. Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ, Ngai nĩ aroka kũgarũra mũtũrĩre, no no nginya wĩtherie, wĩyaũre. Point ĩyo nĩ point ya gatano. Point ya gatandatũ nĩyo ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa gũikara ũmenyete gĩtũmi, ũmenyete, sorry, wĩkĩrĩte mwĩhĩtwa he Ngai. Ngai akũrathima rĩ, akũgarũra mũtũrĩre rĩ, Ngai akũhe mũgũnda rĩ, no wega ũteithie Ngai na mũgũnda ũcio, no wega ũteithie Ngai na kĩgongona kĩu Ngai egũkũhe, no wega wĩre, tondũ Hana rĩrĩa ahoyaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere, akĩra Ngai, Ngai wahe kana ga kahĩĩ nĩ ngakũrehera gagũtungatagĩre. We nawe nĩ wega ũkagĩa na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai, nĩgetha Ngai ũhingũrithie cabi ĩngĩ ĩyo ya gatano, ũhingũrithie ũtugi wa Ngai na irathimo cia Ngai na wega wa Ngai. Nĩ nginya wĩrĩre Ngai mwĩhĩtwa, nĩgetha mũgũnda ũrĩa Ngai egũkũhe rĩ, ũmwĩre, ũgĩe na mwĩhĩtwa nĩ ũkagocithia Ngai. Ũtungata ũrĩa Ngai egũkũhe, ũini ũrĩa Ngai arakũhingũrĩra, ona breakthrough ona ya mbeca, nĩ ũrĩteithagia Ngai na indo icio, tondũ aroiga thĩinĩ wa Thimo 3 mũhari wa 9, teithagia Ngai na indo iria wĩ nacio, ti ũheo indo. Ngai ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ, na nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo mũthenya wa ũmũthĩ, ndikana nĩ wamenya ũguo. Ngai ndarĩ indo cia tũhũ na ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ, na ndaheanaga kĩndũ gĩa tũhũ, na ndaheanaga kĩndũ o ũguo. Koguo Ngai nĩgetha akũhe no nginya kĩndũ kĩu ũrutĩre wĩra. Wĩra ũrĩa ũrarutĩra wĩra wa mbere nĩ gũcokera Ngai, toguo twaigua Musa athire kwĩ Ngai. Ya kerĩ nĩ ũhoro wa gwĩtheria, kwĩyaũra. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ gwĩtheria mũtũrĩre waku ũikarage wĩ mwega. Ũhoro ũcio ũngĩ twaigua nĩ ũhoro wa kũrũngaria njĩra ciaku nĩgetha Ngai one ha kũgera. Na nĩho aroiga thĩinĩ wa Thimo 3 mũhari wa 9, gocithagia Ngai na indo iria wĩ nacio. Angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai agũtongie na akũhe indo nyingĩ, ĩtĩkĩra kũgĩa na mwĩhĩtwa kwĩra Ngai, wahe indo ici nĩ ngũkũgocithia nacio, nĩ ndĩrĩrutaga wĩra waku, nĩ ndĩrĩrathimaga ndungata cia Ngai, nĩ ndĩrĩtungataga wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ndĩrĩ-sponsoraga wĩra wa Ngai, nĩ ndĩrĩtungataga ũthamaki wa Ngai. Gĩa na mwĩhĩtwa ta Hana. Hana agĩa mwĩhĩtwa noho Ngai okire akĩhũthĩra ndungata ya Ngai ĩkĩmwarĩria kiugo na akĩgĩa kahĩĩ. Gĩa nawe na mwĩhĩtwa wa Ngai atĩ Ngai wahe mũgũnda nĩ ndĩrĩgũtĩithagia, wahe nduka nĩ ndĩrĩkũgocithagia, ona Ngai wandeithia ministry ĩno ya call ĩno Mwathani nĩ ndĩrĩhotaga gũgũtĩithia na gũkũgocithia nĩ rĩrĩa ndĩrakũhunjia na ndĩratungatĩra andũ aku. Koguo ũgĩe na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai, ona Ngai akũrathima na gĩthomo kĩu ũrenda gũthoma nĩ ũrĩgocithagia nginya gĩthomo gĩaku. Ngai akũrathima akũhingũra mũrango wa gũthiĩ bũrũri ũrĩa wendaga nĩ ũkamũgocithia wathiĩ bũrũri ũcio, na kĩrĩa ũrĩonaga nĩ ũrĩgocithagia Ngai, ũgĩe na mwĩhĩtwa. Ũhoro ũcio ũngĩ, point ĩyo ĩngĩ nĩgetha ũhingũrire, ũhingũrithie mũrango wa Ngai nĩ ũhoro wa Korinitho wa kerĩ 9, Korinitho wa kerĩ 9 8 nginya 13. Nĩ wega ũtuĩkage wa kũgocithia Ngai na indo iria wĩ nacio. Ũgocithagie Ngai na indo iria wĩ nacio nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkũrathima na indo rĩ, na ũtonga mũnene rĩ, gocithagia Ngai na indo. Na nĩguo aroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũheanaga mũgate nĩ aheanaga mbegũ. Thĩinĩ wa Second Corinthians, Korintho wa kerĩ 9 8 nginya 13, Ngai aroiga atĩrĩ, ũcio ũheanaga mũgate nĩ aheanaga mbegũ, na nĩ atũtongagia na njĩra nyingĩ. Atũtongia na njĩra nyingĩ, atũtongagia na njĩra nyingĩ nĩkĩ? Atũtongagia nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo harĩ andũ arĩa angĩ na harĩ ũthamaki wa Ngai. Ngai witũ ndakwĩra ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ, akũheaga nĩgetha ũtuĩke wa kũmũtĩithia na kũmũgocithagia. Akorintho wa kerĩ 9, Akorintho wa kerĩ 9 mũhari wa 8 na wa nginya wa 11 koiga atĩrĩrĩ, nake Ngai ahota gũtũma mũtũre mũingĩhĩirwo mũhingĩhĩirwo maũndũ mothe na ũtugi wake, ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ, tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbatairie cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega. Ngai agĩkũrathima na indo, arakũrathima cingĩhe nĩgetha ũhotage gũtungataga Ngai, ũhotage gũtuĩkaga kĩrathimo he thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Akoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wothe mwega o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, sorry, mũhari wa 10, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbegũ na akaheanaga irio cia kũrĩa nĩ arĩmũheaga mbegũ cia kũhanda na acingĩhagie. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ akũheage irio cia kũrĩa na akũheage indo cia kuonjorithia na acingĩhie. Araingĩhia nĩkĩ? Ona na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe. Ngai endaga tũikare tũrĩa tũtongete maũndũ-inĩ mothe, tũtongete nginya na mbeca. Musa erire Firauni makiuma Misiri, ndigũthiĩ, ndigũtiga anake, ndigũtiga airĩtu, ndigũtiga mũndũ ona ũmwe, na ndigũtiga indo. Akĩmwĩra ona ihũngũ ndigũtiga. Ngai witũ nĩkĩo arakwĩra atĩrĩrĩ, endaga ũtonge maũndũ-inĩ mothe. To gũtonga na freedom, nĩ ũtonge nginya na ũtonga. Akoiga atĩrĩrĩ, watonga maũndũ-inĩ mothe rĩ, mũhotage kũheana mũno na ũtana. Andũ angĩ nĩ marenda Ngai amahingũre mĩrango ya indo, no ndũretĩkĩra kũheana na ũtana. Na nĩho Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha akũrathime, ĩtĩkĩra kũmenya Ngai arakũhe indo na arakũrathima nĩgetha ũhotage kũheana na ũtana. Naguo ũtana ũcio, tondũ wa wĩra witũ, ũtũme Ngai acokerio ngatho. Rĩrĩa ũragĩa na indo nyingĩ, ũkatugaga andũ a Ngai, ũgatugaga kanitha wa Ngai, Ngai nĩ agocagwo, Ngai nĩ ateithagio. To nginya ũrũgamage kĩgongona-inĩ kana ũrũgamage njukua-inĩ kũhunjia, no indo ciaku no ũhunjagie nacio. Na nĩkĩo aroiga amũrathima na indo nyingĩ. No nyende ũthome kiugo kĩu, 2 Corinthians 9 8 nginya 13, atĩ Ngai gĩkeno gĩake nĩ akũrathime agũtongie, nĩgetha agũtongie na indo heanage na ũtana, na nĩgetha ũndũ ũcio ũgocithagie Ngai. Rĩrĩa ũraheana na ũtana, ũkarathima ndungata cia Ngai, makahota gwaka nyũmba cia Ngai, makahota kũgũra plot cia Ngai, makahota ona gũthiĩ kũhunjia injiri, makagũra ona macini cia kũhunjia, nĩ ũrahunjia. Tondũ aroiga atĩrĩrĩ, ũgatuganaga na ũtana, naguo ũndũ ũcio ũgatũmaga Ngai agocwo. Ngai nĩ agocagwo rĩrĩa Ngai akũrathima na indo, nawe ũgatuĩkaga wa gũtugana nacio. Akoiga atĩrĩrĩ, 13, wĩra ũcio wa gũtungatanagĩra rĩ, nĩ wa kuonania na kĩhooto ũrĩa mũtariĩ. Koguo rĩrĩa ũratungata andũ, rĩrĩa wĩna indo ũratungata Ngai, nĩ wonanagia Ngai ũrĩa wĩhokete, nĩ wonanagia ũrĩa wĩtĩkio waku ũhana. No angĩkorwo we wendete Ngai, ũhoyaga na wĩna indo no ndũheanaga na ndũtuganaga, ndũronania wĩtĩkio waku, tawa waku nĩ ũkunĩkĩirie. Wĩra ũcio wa gũtungatanagĩra nĩ wa kuonania na kĩhooto ũrĩa mũtariĩ, andũ magakĩgoocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũcio ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩ mwĩtĩkĩtie-rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene o na andũ arĩa angĩ othe. Rĩrĩa ũrahothera andũ na ũtana, nĩ ũgocithagia Ngai na nĩ wonanagia Ngai ũrĩa wĩhokete ti Ngai wa ciugo theri, ti Ngai wa wĩtĩkio ũtarĩ mũkuũ na mũthatu ũtarĩ ciĩko, nĩ wĩtĩkio ũreka ciĩko. Ta rĩrĩa mũratugana na mũratungatanagĩra ũraheana na ũtana rĩ, atĩ nĩ ũronania na kĩhoto biũ wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie na nĩ ũronania Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ĩyo nĩ point ya gatano. Point ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu rĩrĩa arĩ bũrũri wa Misiri, ũngĩthoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 39 kuma hau 40, Jusufu athiĩ Misiri ndathiaga nĩ ũndũ wake we mwene. Ngai amũtwaraga ũguo wothe nĩgetha agateithie andũ a Ngai. O nawe nĩgetha Ngai akũhe glory yake, agũtongie, akwaramie maũndũ-inĩ maya mothe, aragwĩka ũguo nĩgetha ũtuĩke ũteithio wa kanitha wa Ngai, ũtuĩke ũteithio wa bũrũri wa Ngai, ũtuĩke ũteithio wa andũ arĩa angĩ. Jusufu agĩtwarwo kũu guothe, agĩgatwarwo nginya njera, agĩgatwarwo nginya kwa mũthamaki thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 39. Ngai amũthondeka kũu gatuĩka ũteithio wa andũ. We Ngai aragũtongia nĩkĩ? Ngai arakũhe ngari nĩkĩ? Ngai arakũhe mũgũnda nĩkĩ wa gwakĩra Ngai kĩgongona? Ngai arakũhe ona karakwaramĩria kanitha nĩkĩ? Ngai arakwaramĩria ona mũciĩ waku nĩkĩ? Nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ a Ngai na ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ wĩra wa Ngai. Toguo ndakwĩra Thimo 3:9, gocithagia Jehova na indo iria wĩ nacio. Andũ angĩ marathimagwo manjia kũruta tithe ya ngiri wa 500 makaruta, maruta ya ngiri makaruta, yakinya 10,000 ĩkanjia kũritũha, yanjia gũkinya 20,000 makanjia kũranwo na Ngai. Nakĩo kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai akwĩrĩire rĩ, agakĩeheria, tondũ aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaya 5 atĩ mwendwa wakwa nĩ ngũmũinĩra rwĩmbo, ndathondekire mũgũnda, ngĩũngania mahiga, ngĩruta mĩigua, ngĩwakĩra rũthingo rwega, ngĩhanda mbegũ ĩrĩa njega. Nĩkĩ Ngai ndĩngwĩrire ndekaga ũndũ wa tũhũ na ndarathimaga mũndũ tũhũ na ndaheaga mũndũ kĩndũ tũhũ? Akũheaga nĩ tondũ he condition ĩrĩa ũgwĩka, na ndakũheaga kĩndũ gĩtarĩ na bata. Mũgũnda ũcio wathondekirwo ũguo wothe nĩkĩ? Ngai aragũthondeka, arakũgemia nĩkĩ? Arakũhe ngari nĩkĩ? Agakũhe nguo njega, agakũhe ona nyũmba njega, ona mĩgũnda mĩega, arakũhe nĩgetha ũmũgocithagie. Na ũndũ mũgũnda ũcio werirwo wekirwo ũguo, macio mothe wekĩrwo thumu nĩgetha ũciarĩre Ngai maciaro. Nawe maciaro marĩa ũgũciarĩra Ngai, waheo indo, waramĩrio mĩhaka, rathima andũ a Ngai, rathima kanitha wa Ngai, tuganaga na gĩkeno, tuganaga na kĩo, nake Ngai arĩgocagwo tondũ wa indo ciaku. To nginya ũthiage ũkahunjie, to nginya ũthiage kwa media, to nginya ũthiage crusade, no rĩrĩa ũraheana indo icio ciaku, kiugo gĩatwĩra thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 8 nginya 13, rĩrĩa ũraheana indo icio na ũtana, nĩ kũgocithia ũragocithia Ngai, nĩ kũhunjia ũrahunjia Ngai. Jusufu atwarwo Egypt, apromotwo nĩ Ngai, apromotagwo nĩgetha agateithia andũ ao amarute ng'aragu-inĩ, amarehe bũrũri mwega, na nĩ akĩhingirie, akĩmarehe bũrũri wa Goshen, kũndũ marĩaga wega. Na nĩkĩo Jusufu ningĩ he mũndũ ateithirie, na nĩkĩo ngwenda gũkwĩra, wenda point ya gatandatũ, wenda Ngai kũhingũra irathimo ici Ngai aratwĩra na wari ũyũ Ngai aratwĩra, ĩtĩkĩra kwĩharĩria gũteithia andũ arĩa angĩ. Warutwo kombo na wetĩkĩra kũruta arĩa angĩ. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 40, Jusufu he andũ ateithirie makiuma njera, matũire njera na Jusufu. Mũndũ ũcio andũ erĩ, ũmwe aheaga mũthamaki mũgate, ũrĩa ũngĩ aheaga mũthamaki gĩa kũnyua, no magĩikio njera na Jusufu. Na rĩrĩa marotaga, Ngai agĩtaũrĩra akĩmataũrĩra iroto, na ũmwe nĩ amũtaũrĩire toguo ndĩragũtaũrĩra ũmũthĩ, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ aragwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jusufu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kĩambĩrĩria 39:40, wathiĩ ndũkanariganĩrwo nĩni. We nawe warathimwo nĩ Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩ andũ a Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩ arĩa othe matũire ũkombo-inĩ, tondũ we wĩ njera, nĩgetha rĩrĩ nawe ũmarute ũkombo-inĩ. Tondũ mũndũ ũyũ wa arutwo njera nĩwe warĩ arute Jusufu njera. We nawe ũrarutwo ũkombo-inĩ, gĩkeno warathimwo kwambĩrĩra kũrutwo ũkombo-inĩ wa thĩna rĩ, nawe ũtuĩke ũteithio. We ũrutĩtwo njera ya mathĩna nginya ma mbeca, wĩtĩkĩre ta ndungata ĩno yathi, no nĩ yathire kĩriganĩrwo. Andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo. Ũkahoerwo nĩ mũndũ wa Ngai, ũkarathimwo nĩ mũndũ wa Ngai, ũkaheo kiugo nĩ mũndũ wa Ngai kĩa ndũmĩrĩri toguo ndĩrakũhe, no rĩrĩa Ngai akũhingĩria, ta mũndũ ũcio warutirwo njera ateithĩtio nĩ Jusufu, nĩ ariganĩirwo. No rĩrĩa aikarire, Ngai nĩ amũririkanirie, akĩaria ndeto njega ya Jusufu, na kũrutwo gwake njera nĩ kwarutire Jusufu njera. Onawe Ngai akũruta njera ya mathĩna, ya mĩrimũ, ĩtĩkĩra kũhoyagĩra arĩa angĩ arwaru. Warutwo njera ya mathĩna nginya ma mũtũrĩre, ona wĩ ndungata ya Ngai, warutwo njera ona ya ministry, warutwo kĩwango gĩa thĩ watwarwo ya igũrũ, oya ndungata iria ingĩ ciĩ thĩ, ũtuĩkĩra gũtuĩka ndungata njĩhokeku. Warutwo njera, ĩtĩkĩra kũruta Jusufu njera. Tiga gũthiĩ kũriganĩrwo. Warutwo njera, ĩtĩkĩra kũruta arĩa angĩ njera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo ona Esther akĩrathimwo nĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Persia, arathimagwo nĩgetha agatuĩka kĩrathimo kĩa andũ ao. Onawe Ngai akũrathima, ĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo kĩa andũ acio angĩ anyu. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ aratũrathima. Deuteronomy 28 ĩmwe gũthiĩ na mbere ĩroiga atĩrĩ, ũngĩkaigua Jehova na ũmwathĩkĩre, nĩ egũkũrathima wĩ itũũra-inĩ, in the city, in the, la, in the field, wĩ taũni na wĩ gĩcagi, wĩ Kenya na wĩ nja wa bũrũri wa Kenya, kũrĩa guothe ũrĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Wĩigue Jehova Ngai, ũmwathĩkĩre, nĩgetha akũhingĩrie ciĩranĩro icio, tondũ oigĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩgũtuaga mũtwe, ndirĩgũtuaga mũting'oe, no nĩ rĩrĩa ũrĩathĩkaga. Nĩ ũrĩkombagĩra andũ, nowe ndũrĩkombaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũgũtua mũnene thĩinĩ wa bũrũri. Ngai nĩ aratũ promote, no no nginya twathĩke na tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mwega. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai, atĩ no nginya tũgĩe cabi iria ikũhingũra irathimo iria Ngai atwĩrĩire, no tuge ũrĩa Ngai atwĩrĩire. Nĩ icio ndakwĩra, nĩ nginya wĩtherie, wĩrute iratũ cia mehia, wĩtherie toguo Aisiraeli meragwo metherie nĩgetha maringe rũĩ. Nĩ ũraringio rũĩ nĩ Jehova, no no nginya wĩtherie. Ngai nĩ arakwarĩria, nĩ arakuonia riri wake kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, no nginya wĩthagathage nĩgetha wone riri wa Ngai. Ngai witũ nĩ aroiga wega wĩtĩkĩre gũtĩithia Ngai na indo iria egũkũhe thĩinĩ wa Thimo 3:9. Ngai ningĩ akoiga warathimwo ta Jusufu, wĩtĩkĩre gũteithia andũ anyu. Na Ngai akũruta njera ta ndungata ĩyo yarutirwo njera. Ndũkariganĩrwo nĩ Jusufu, ndũkariganĩrwo nĩ andũ a Ngai arĩa makũhoyagĩra, arĩa magũteithagia ũkoima njera. Ndungata ĩyo nĩ yariganĩirwo, yarathĩrwo nĩ Jusufu nĩ yariganĩirwo, no Ngai nĩ amũririkanire agĩcoka na akĩruta njera. To Ngai amũhũthagĩra nĩgetha arute Jusufu njera. Onawe Ngai arakũhũthĩra onawe wĩ mabũrũri ma na nja, na Ngai agakũhingũrĩra mĩrango, na nĩ egũkũhingũrĩra mĩnene nĩgetha ũrute andũ angĩ njera matũraga in the bondage ya poverty. Ngai witũ nĩgetha akũhũthĩre ũtuĩke wa kũmaruta. Nĩ ngwenda rĩa mũico ngũririkanie thĩinĩ wa Second Chronicles, Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ 15 nĩ ciugaga wega, he hĩndĩ Isiraeli matarĩ na Ngai wa ma, matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa ma, na matarĩ na watho. Ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ na Ngai wa ma nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ irathimo cia Ngai. Gĩa na Ngai wa ma, gĩa na mũthĩnjĩri Ngai wa ma. Tiga kũnjĩra atĩ athĩnjĩri nĩ mathirire, gũtirĩ. Ngwĩrire o wega, ũcio nĩ mũgambo warĩtio nĩ Elija, no Ngai nĩ amũkocoire akĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ a Ngai. Gĩa na mũthĩnjĩri. Rĩa gatatũ, gĩa na watho wa Ngai. Reke watho wa Ngai ũikarage thĩinĩ waku. Ndakwĩra maũndũ matatũ ngĩrĩkia. Gĩa na Ngai wa ma. Tigana na mĩhianano, tigana na morogi, tigana na morutani mahĩtanu, tiga kũrũmĩrĩra andũ arĩa aganu, tiga kũrũmĩrĩra andũ arĩa ahĩtanu, rũmĩrĩra Ngai wa ma. Tigana na ũrogi, tigana na mahinya ma nduma, rũmĩrĩra Ngai wa ma na nĩ ũkũrathimwo. Nĩ thĩinĩ wa Second Chronicles 15. Ũcoke wagĩa Ngai wa ma, ũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai wa ma. Tiga gũikara ũguo ta mbũri ĩtarĩ na mũrĩithi, gĩa na mũthĩnjĩri Ngai wa ma. Ũcoke ũgĩe na watho wa Ngai thĩinĩ waku. Tiga gũikara ta mũndũ ũtarĩ na watho, ikara na watho wa Ngai thĩinĩ waku. Caria mũthĩnjĩri Ngai, caria mũthĩnjĩri Ngai, gĩa na mũthĩnjĩri Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Johana atĩ thĩinĩ wa Mathayo 18 atĩ andũ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana gũthaitha Ngai, Jehova Ngai arĩkoragwo hamwe nao, Jesu arĩkoragwo hamwe nao na nĩ arĩmaiguaga. Ĩtĩkĩra kũgĩa na ngwatanĩro, ĩtĩkĩra kũgĩa na kanitha, ĩtĩkĩra kũgĩa na andũ a Ngai. Ona Petero he hĩndĩ ĩmwe anyitirwo agĩikio korokoro-inĩ thĩinĩ wa atũmwo 12. Aikio korokoro-inĩ ndangĩahotire kwĩhoera, no nĩ abataire andũ a Ngai. Maandĩko makoiga atũmwo 12 mũhari wa 5, Petero tondũ nĩ arĩ na andũ a kanitha, nĩ arĩ arĩa maferocipaga nao, makĩmũhoera na kĩo. Ihoya rĩu rĩkĩkinya igũrũ kwĩ Ngai, akiuma korokoro. Nĩ ũrabatara kanitha, nĩ ũrabatara andũ a Ngai, nĩ ũrabatara mũthĩnjĩri. Rĩu ningĩ akoiga thĩinĩ wa Kohelethu 4, Ecclesiastes chapter 4, Kohelethu 4 mũhari wa 9, atĩ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, nĩ tondũ rĩrĩa ũmwe agwĩte, ũngĩ nĩ amuoyaga. Tiga wĩ wika, mũrũ wa Ithe witũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ona mũhunjia tiga gũikara wĩ wika. Mũthuri ũyũ tiga gũikara wĩ wika ũguo. Etha ngwatanĩro, etha mũtungatĩri, etha mũhunjia wa ma. Hoya Ngai, ndangĩkwagĩra mũhunjia wa ma, ndangĩkwagĩra mũthĩnjĩri Ngai wa ma, ũrĩa ũrĩaragia kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ũrĩa ũrĩhoyaga ihoya mbere ya Ngai ena ũtheru na ũthingu, ũkarathimĩka. Ĩtĩkĩra gũikara ũrĩa Ngai endaga nĩgetha tũhingũrĩre Ngai. Ngwĩrire wega tũkĩambĩrĩria haha atĩ Kũguũrĩrio 3 mũhari wa 20 nĩ atĩ Ngai Nĩ arũgamĩte mũrango-inĩ nĩ akĩringaringa na nĩ igũrũ rĩaku ũhingũre mũrango nĩgetha akũrathime akũhingĩrie ciĩranĩro. May God bless you. Ngai akũrathime agwĩke wega. Nĩ wega tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ akũrathime. Njĩtagwo mũtungatĩri Bishop David Kamau kuma kanitha wa Christian Faith Revival Ministries, kanitha witũ main wĩ kũrĩa Kikuyu, na nĩ nyenda Jesu na ndĩramũtungata ndĩ thĩinĩ wake, ndĩramũtungata na kũmũigua na kũmwĩtigĩra na kũmwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ngai witũ akũrathime. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũhũrĩra hihi tũhoe kana ona ũngĩenda gũ support wĩra wa Ngai, nĩ tondũ no wega gũ support wĩra wa Ngai tondũ ona rĩrĩa twĩho nĩ twĩho nĩgetha tũrathimane na tũtugane. Koguo ũngĩigua no wende ona kũrathima kana gũ support wĩra wa Ngai, no nyende nĩgetha ngũhe namba ya thimũ na noyo ya M-Pesa nĩ 0727919861, 0727919861. Ngai witũ akũrathime, na nĩ ngwenda onawe Ngai akũrathima tondũ nĩ arakũrathima. Ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, ndũkariganĩrwo nĩ ndungata cia Ngai, ndũkanariganĩrwo ũgatũririkana, ũgatuĩka ona wa gũ support wĩra wa Ngai, ũga support kanitha wa Ngai. Ona inyuĩ mwĩna kũu mabũrũri ma nanja arĩa masupportĩte wĩra wa Ngai, Ngai aromũrathima. Nawe ũtahotete, ũtahotithĩtio, support wĩra wa Ngai tondũ Ngai arakũrathima nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo, nĩgetha athiĩ na mbere gũkuongerera. Ngai witũ akũrathime. No nyende tũhoe nĩgetha tũrĩkie. Baba mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndakũgoca. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa wahe ihinda athikĩrĩrie na acũthĩrĩrie video ĩno na ndũmĩrĩri ĩno. Ndakũhoya Ngai witũ, toguo kiugo gĩaku kiugĩte, nĩ ũratũgarũra mĩtũrĩre, nĩ ũratũhingũrĩra njĩra iria hingĩku, nĩ ũrahonia arĩa matũire marĩ arwaru chronic diseases, nĩ ũratũhonia arĩa matũirĩte na mental, nĩ ũrahonia arĩa matũire na thĩna wa mehia, na nĩ ũrahonia arĩa matũire na thĩna wa irumi. Ngai witũ, arĩa marumĩtwo irumi cia famĩlĩ ũromohora, arĩa marumĩtwo irumi cia ndĩra ũromohora, arĩa mohirwo na mahinya ma nduma, morogi na ũragũri na mahinya ma majini ũromohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa arwaru ndamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatũma kiugo gĩaku kĩa ũhonia, ugaga nĩwe Jehova Rafa, mahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa matũraga manyarirĩkaga magĩetha ũhoro wa kũhingia mĩto yao, call ciao thĩinĩ wa ũtungata, mahingũre rĩu. Ngai, ndagũthaitha, nĩkĩo ndakũhoya. Ũrĩa wothe, Ithe witũ, ona ũrarũgama na wĩra waku, ũrĩa wothe ona ũraruta kĩndũ gĩake nĩ tondũ wa wĩra waku, tuĩka wa kũmarathima, tuĩka wa kũmatheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩkĩo ndetĩkia na ndaho arĩa matakũĩ Jehova ũromakũũra ũkombo wa mbere wa mehia, makũmenye, ũmahonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ũngĩtĩkia kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no nyende wĩtĩkie hamwe na niĩ, na nĩgetha o rĩu wĩtĩkie na kuma rĩu ũhũrĩre thimũ na ũnjĩre nĩ wetĩkĩra kũrũmĩrĩra njĩra cia Ngai, nĩ wetĩkĩra gwathĩkĩra Ngai, ũmwathĩkĩre na ũmũtungatĩre na ũmũkenagie na ũmũgocithagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arogũtũria, Ngai arogwĩkĩra hinya mwerũ, arogũciara rĩngĩ, arokũrathima, akũhe hinya mwerũ, atũme ũtuĩke ndungata yake, ũmũhunjagie, ũringage ciama, ũhoyagĩre andũ, ũrathage, ona ũtaũrage thiomi, ona wĩkage maũndũ manene na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega. Ndakũrathima na ũndũ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen.